Andũ arĩa maikaraga hakuhĩ maugĩte atĩ mwanake ũcio nĩ aronekaga agĩcerera mũirĩtu ũcio mahinda kwa mahinda, no kũratuĩka mũirĩtu ũcio nĩ araiguĩkaga akiuga ndarenda ndũgũ ĩyo ĩthiĩ na mbere. Matarĩirie ũrĩa maraiguire mbu ĩkiuma nyũmba kwa mũirĩtu, na thutha wa gwĩkinyia marakora nyũmba ĩyo hingĩtwo kuma mwena wa thĩiniĩ, na ũguo matirarĩ na wĩki ũngĩ wa gwĩka ũtiga kũmĩtua, na niho marakorire mwanake ũcio anyitĩte kahiũ karĩ na thakame. Sana nikasikia nduru za vile nilikuja huyu Ruben akaniambia Martha, nikamuuliza ni nini, ati mtu wako kwa room number 2 na tayari ni kama ameua huyo msichana, juu msichana amelala chini na pana kisu na amefunga room na ndani. Sasa ndio huyo kijana aliambia ndem, akamuuliza, alimuita jina Masi unitaki tena? Akamwambia si pesa ulienda ukawithdraw. So mimi nikaambia huyo jamaa hiyo mimi sitaki kusikia hiyo issue ya pesa nini. Ni eti wewe jamaa umeambiwa usiingie kwa nyumba. We enda. Mwĩkũĩrwo nĩ aracokire aretheca na kahiũ kĩgeria kwĩruta muoyo, no arahonokio na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu. Katika harakati ya kupiga nduru, majirani obvious wakakuja, si ndio? Wakapata like msichana amedungwa visu. Sasa kijana katika ile harakati like pia anataka kujua, maana yake ashajulikana, si ndio? Pia akajidunga kisu hapa na akajidunga ingine kwa tumbo. Matumbo pia ikaanza kutoka. Lakini sasa kwa ile hamaki ya watu wakamvamia, wakaanza wakampiga kitutu. Ndagĩtarĩ Felix Masongo atarĩirie ũrĩa mwanake ũcio arakinyirio thibitarĩ-inĩ arĩ na nguraro njũru cia gũtemwo. The patient was in a critical condition. He had sustained a deep cut wound to the neck and also a stab wound to the abdomen, as well as some degree of head injury. So we managed to stabilize the patient, and currently the patient is in theater. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ-inĩ ĩyo, gũkũ maabitha a borithi makĩambĩka ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ ngero ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu, njĩtagwo Peter Mwangi.